Isaia 6 rĩu yugaga atiriri ati roho wa Ngai ari thiini wakwa to ne anjitiriirie maguta mutwe andumite ngata ngathe kurekererio kwa andu aria mohetwo na wathini ndemahe uhoro uria mwega naguo ni atiriri ni anjitiriirie maguta mutwe tikiga ni ndingucia ko cio tungata no ndingiuka guku na kanju ungiuka utuhinga no ndimurituhire muno no ndimutwikire ngoma no nginya njuke na undu wa mbere ati ona mwirori andro uguo akona hana umu kana riri ona kana uke hauge atiriri we ngugi na njuko na mapepo hapa toka hapana taru we nacio nyingi muno no ri ndingikuruta muthi ngugweterera hindi ria ugoka njiro ngwira niwe we ni wewe ukania nguhure makobi baingi muno no riu thaici mundu wa Ngai twaria mundu na ihinda riaguo igai gututanga Ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyitoga ni thini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gikana kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni jitongo gwa Karaja MC Mubui wa Mbare ya Marigo uranyamukire mwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a kugwitagwo Golden Palm ni kundu kuga muno giko huruke na family yaku na arata kuri ni kundu guthaka one day one time ukawone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagera tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu mari tondu makomakira thini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kio nikio gitumaga twitwo the Murio family the only family with positive vibes tuturumanaga mundu wothe ni ari mweheke wa mwihoko aheo nigetha muturo wake utuike wa gukorwo githina mboko kigacira gicunje kia 54 hari gana kia ndura miragera TV ino ya gwa Karaja MC TV mati subscribe ite kugu ale ma subscribe ite ni gicunje kia 46 tukanu imagine ayako twe ngirima na matatu ma 50 andu aya 54% magitikira gukorwo maki subscribe twiko tuyo most ngirima na mugwanja we how na ndu ba subscribe thini wa channel tikira gu subscribe give us that support subscription following ino niwe tuheaga power ya gukorwo tukiota kuruta mawira mothe turutaga kuo ayiko no kwenda ukanyona harusi na unyone the other day itikira gu subscribe no na gagurikenie kumenyithie ni ati orathi na bokoro gu subscribe no gurathi na bokoro support na njira njega tugacokia ngatho andu metagwo Mavoice Safari zimara kwen hinde ria kuria ukorwo githie kundu kuria guothe ungenda guthie bururi Mombatha kundu kure guothe ungenda guthie magubangagira thabari yaku na magubangira thabari yaku magubangira guthie na ndege ukorwo guthie na ngari ukorwo guthie ku ugathondekerwo mutaratara waku wothe ukamenyeka kuria guthie na warikio guo makubukira rumu kuria guthie gukoma aikona fatara tu guide magubangira tu guide nigetha ukota gukorwo githie na njira njega mahore thimu kwetukira namba cio thimu icio iratukira hau uguo na maundu mothe nimekome mega karibu sana thina tabarito ya muthenya umuthi macha sande sana Muisiraeli ni oka guku tuna Muisiraeli ndiguka hindi ingi wajirie nguraria Muisiraeli ni kuri Muisiraeli na Mukurino yes wewe Muisiraeli cio ni tukona abo gothe ndubi hota gutuhe horo nikuwereria nikuhingura nigetha uhoro uhote guka we mbemba-ine nawe ngukuringa ciugo ni ugwitikie muthi na ndiracanduka waganu wakwa ni ngui riu uikagia kiugo uguo kenereria mundu ohana ngowire turutaga sema yote mukwanga bi ikaria Ikearia. No wewe mugi. Riu nie kidogo ni juhigite. No riu gutikire na bara. Wewe kwenda uko na hiyo maswali yako. Kwenda na uko na hiyo maswali yako ya takataka. Unataka kusikia mambo ya utamu kwa nini wewe? Si utafute ufalme wa Mungu kwanza na ingine utaongezewa. Die kare rwathi handu riri mbere tugeithitie riu. Yes. Umenya no kwina hujia aikoro ya menya beti muthomu. Na ndai na mbeca. Ani araigua uru kuona kirindi kia andu kihurite na makari hau uguo. Akamba hata ukikuja na magari makubwa. We kubuka wewe ni uvumbi eta maandiko inasema itakufaidi nini? Kupata kila kitu ya dunia. Weta makari ba werabo.
hata mkipata madigiri. Hata ukipata madigiri, Range Rover na maprado hizi mumeweka hapa nyeusi. Utaenda kwa shetani kwa nini wewe? Andu ingi makorwo me bita. Andu makorwo me bita rotoro. Andu ingi makorwo me bita muno na gutire kindu kiuru ngugi wa karanja. Ta Ngai agutwite kindu kuri ugacoka ukaga kindu. Ngai. Jehova. Todo andu aingi acio matiaragia ni todo wa roho mutheru. Maragia ni todo kuona mwathani aya ni andu arika riakwa. Maratwarithia makarita maya. Maratwarithia makarita maya. Na ni atiga Biblia. Na Johana 5:1. Gutire kindu kingi njikaire. Todo marekia gwika uguo riu na sasa ni wakati wa sadaka. Ukorore baregucia. Ukorore baregucia. Maundu ni maritu muno. Riu no nginya mathinikire mundu ucio bita no ikumathinikira kiugo. Bitterness yo ni itumaga. Ciugo cia Ngai ciugaga atiriri, kanua karagia out of the abundance of the heart. Kiria kanua kirutaga ni kiria ngoro iri nakio. Ona thome ugie madigiri kana utuike professor. Okay. Ndenda gukurikania witiri. Mundu ucio ungimutwara athome na kauo guo ringi. Kana kore muthomu ndangiuga uguo. No ko ni muthomu ndangiuga uguo. Kwina maundu mangi mundu waragia out of emotions. Koguo Ngai witu ndo tuteithie muno. Tugika atia Ngai. Ora ngitinda ukiuga ngari ya ngari nditiri kendware. Reke ndware nditiri. Matuine ndigatwara. Ni hari undu umwe njugaga. Nayo ni driving force yakwa ngugi wa karanja. Ngai witu irathimo iria atwirire guku thi. Gutire hindi tukona kuria kwa Ngai. Kuria kwa Ngai tutigatwara ngari. Teria ya promito. Tutikame ire ya kagoni. Ire ya kagoni. Koguo twaga kumitwara guku thi. Kora tutikona na kidogo. Na ugataragiria wega. Na horo. Na horo wake. Wakuona na kimwiri. Geithirairi kana gikurino ri. Ikenero gutikoneka. Asa kuno rogoco. Mundu ni akene ko ni ukena. Ndenda kugatirire ciana cia Ngai. Kenai na mucanjamuke. Uhoro mwega ni. Uhoro mwega ni ucio. Siri ndungi. Ndikari wathoma riri. Isaia 6 riri. Yugaga atiriri ati roho wa Ngai ari thiini wakwa to ni anjitiriirie maguta mutwe andumite ngatangathe kurekererio kwa andu aria mohetwo na wathini ndimahe uhoro uria mwega. Uhoro uria mwega naguo ni atiriri ni anjitiriirie maguta mutwe tikiga Sokera reke taritho maria kanitha. Ni anjitiriire maguta ki? No kahagwetwo. Asa. Akagweta kia. No kahagweta kuguru. Akagweta maitho. No kahagweta maitho. Asa. Agweta ki? Agweta mutwe. Ni Ngai dio ciana cia ndurire ni njaganu. Ni ciana cia ndurire njaganu. Ni njaganu. Pio. Ndangitiriirie kiga. Hapana. Augire mutwe. Pare kwa shingo kure. Ezoga kiuga wendaga ngoro. Wega wa muthuri ucio endaga ngoro. Bata ni wagerie ngoro yaku. Guku kungiri wikenie. We wikenie. Ugugwika atia na ni Ngai waheanire. Na nawe ugacokera. Ritwa reke tori kigocirwo. Rio ndungi. Ndio tugeithirie eva ndabe tugeithie. We Israeli. Rodi kwena andu barera mutungatiri uru. Tamere tamatare. Era mudigire atiri mutungatiri cio ndio ndire bwega no turare kibwi. Mathai ndorete comment iyo. Ndakanagerie. Ndakanagerie gwiciri. Era mudigire atiri ati ara kuramba wega muno. Ndakwira ni drama. Ni makitio nga. Acio ni ciara cia nduriri. Icio na nei kamemendwa nario. Mukana mendo na rero. Ora mutungatiri hawa kwa romantic. Yani ukona sexy. Ado usirio ne glory. Rona roho a sexation. About masio ni konyitanu muno. Yani mundu arona ukimujire kio kia Ngai ro. Just imagine jikireta thuti no mundu arona ndejaga. Mundu ucio rugare. Mundu tungimuteithia atia Ngai. Atiriri ndathoma comment icio cikambakia muno ugakena muno atiriri ati wara gucimba wega muno arabu ungeiga atiri ati no ende muorare kibwiri guo ti kuhana
Gutikuhana. Riu ri. Yes. Ukurigu andu othe ria mihiriga yothe. Andu othe ria mihiriga yothe. Kiambe tugeithie. Na no nginya tukamamukira uria mahana. Mureri witu wa Ngugi wa Karanja ni ndakugeithia muno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Njitagwo Apostle Ibu wa Kayole. Akorino Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Muthenya wa muthi ni twoka guku nigetha tukene na tucanjamuke. Njitekeria Ngugi njugie u ni tondu ni kuri na andu makoragwo mari holier than thou. Kwina andu ndukanathie kuu ringi miario ti akwario ni mundu tawe ithuĩ abatie kwaria iriku kidogo. Oh, ndididari ni gukiria kanua. Okay, neitha warie karagearia. Kiaria munene. Okonjirora hindingi YouTube eno ya Ngugi wa Karanja itagwo The Morio Family. Kogo kungikorwo we ni uthingite kiwango gia ati ni watigire kuigua wega, ni watigire kuigua Murio, please ndukanerorere haha ni tuguguthahia tuhu. Ithu tu ciana cia Ngai ciendete kuigua Murio na ciendete kuigua wega, and that is the reality of life. Ona no mere atiri aikorwo we waitikio muhuthuri ni tukwenda kumenyerera ngoro yako. Ni tukwenda kumenyerera ngoro yako. Guku gutikwagirire. Asa guku woi twaguthaitha na Ngai. Although ndarikire kumenya atiri mundu wa kuintroduce kuri Kristo ri akuintroduce hana ati matters a lot. It matters a lot. Kihumo kia mundu tondu agikorwa kuri Kristo ucio ndathekaga nima Nukona thira nandu na maritheka. Uri ona gutheka ni mehia. Koguo no nginya tugakorwo tugitikira Ngai witu twambere to embrace what life is. Enu ihoro wigie kuna na kiugo sex Biblia-ini kigwetetwo maita 250. No mo macio. Ukoria atiriri tarehe Biblia ira tuthombe mutungatiri guthomera mutungatiri nigetha riri hunjeria ti ukuhunjeria we gutaura ndithoma nawe ugitaura exactly tondu riu ri uhoro wigi andu ra maiga ati uhoro ati turario uhoro turahingura Biblia tumihari we na tuo tuhingure Song of Solomon tumihari we na tuo Song of Solomon no kwamiria gutheka ni kumenya horo ria we hau Song of Solomon ri ino ni Biblia ya Ngai ndiandikitwo ni Apostle Ibu. Very true. Very true. Tuo meandikite. Exactly. No ria wandikitwo haha ri. Ti we ne abatie kuhunjia. Exactly. O ne mudraria mwendwa wake. Akamwira atia. Mwendwa wakwa ri. Roma. Ndukire muthaka. Asante. Kawe muthaka ri. Maitho maku maiyuire wendo. Ngimona gitambai-ini kiu gia gicungi. Wihumbeire nakio mutwe. Hau hena roho mutheru. Asa. Hena thakame ya Yaso. Asa. Hena warara. Mundu wa Ngai. Kiathi na mbere ukinyua cai urasi bisa njuire yaku o taruru rwa mburi. Exactly. Rugeci bisa rumite irima-ini cia Geriga. Number 2. Yes. Magego maku meruhite o ta guoya wa ng'ondu. Una kiara magego. Twende kazi. Haya. Aireke warikia guthambio na gucanurwo hatire rimunye ona rimwe mothe mayuire kanua mothe meho ne Biblia wera ucio ni mubange. Haya iromo ciaku ni ndune wega Jehova rima yandu ciatune hariu riu na ciatune riu ni ciagecoka ciatune kana ni hondora barakuonaga baronaga bakora mu Israeli kona 1 Muisraeli ucio ni mwake muno ucio iromo ciaku ni ndune wega ironeka ire thaka muno riria ukwaria makai maku marakengo wega makioneka gitambai-ini gia gicungi turathio tuikurukite twi makai-ini riu turathio tuikurukite anga ri wandikite ndekera haya tuthie ngingo yaku ri turathio tuikurukite ngingo yaku itenderete na ikanyoroka ta munara wa Daudi. Asante noigwa munara mugathe uria wikirite no ta ngongiri iguthiururukiirie. Asante thie agatano twende kazi ni guthoma ni uthome tondu tiwe wandikite nyondo ciaku haleluya haya nyondo ciaku itarie ta mahatha ma thwariga nyondo no ngaire yakwaka asa no ngagweta kindu kingi agagweta kiara no ngagweta kiara agweta nyondo agweta ki nyondo na ho horo wa nyondo Lukodo wandika ungiandikaga atia na ho horo wa nyondo gituro kiu ni kiembe-ine we uva icio ni cioho wega ni njohe murigo ucio ni mwega tukuga ati Biblia ni maandiko akigatiriri ona kana mahatha mathia makiria itoka riu ni cicieri exactly haya nguikara kirima-ini kia mane
o kou kina mitarariko mwega wa ufani o ginya gukie nduma ithire ake gwikora kora kirima-ini aikara kou kirima-ini thiini ta ndutu tareke ngwire mundu wa Ngai tareke ngwire gutiri kindu gia bata muturire uyu ta wendo thina mbere mwendo wakwa ndukiri muthaka asante kawi muthakai asante okamuhiki wakwa gutire kindu kimuria thino Ngai takumenya mundu kwendete haya atiriri okamuhiki wakwa tuikuruke kuma irima-ini cia Lebanon okatuikuruke kuma Lebanon okatume gacombiri ga kirima kia Amana na tume gacombiri ga kirima gia Seneru na kia Herimoni kuria miruthi na ngari ituraga Ngwĩcia nĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa tuthiĩte kũu haya atirĩrĩ we mwendwa wakwa o we mũhiki wakwa ndona maitho maku ona mũgathĩ ũrĩa wĩkĩrĩte ndorwo nĩ hinya oh God Mũisiraeli mũthiru rĩu ũhoro wake nĩ wakingimana haya imwe atirĩrĩ mwendwa wakwa o we mũhiki wakwa wendo waku nĩ ũnjanjamũraga nĩkĩ wendo nĩ kĩhonoko nĩ ũbatitho nĩ thakramenti wendo waku nĩ ũnjanjamũraga koguo ũguo nĩ kuonania atĩ mũndũ ũtarĩ na wendo atũraga na bitterness atũraga na marakara wendo ũheaga mũndũ riri ũkĩrĩte wa maguta ngwenda kuga atĩ ciana cia Ngai mundu utari na wendo ona angĩhumba nguo ya goro atia mundu ucio hena riri atakoragwo naguo ona angĩhaka maguta ma goro atia mundu ucio hena gĩthima kĩa ngoro yake tondu gĩkeno na gũcanjamũka na riri ndumanaga na maũndũ mangĩ umanaga na wendo haya Dikiriria wendo waku haya marasi maku maratarariko wega gukira indo iria ciothe nungi wega uguo no ta kuga ati kwaga marasi ni waganu kana nuka jaso kwaga marasi ni waganu ni afatie kununga wega kabisa panga hiyo mzigo kabisa ipanga vizuri ati ukihetoka uguo ni maroria ni uthingu naguo wahituka uthingu thaithanite Jehova ni igua ndugakinunge mutugo hagu ndithikiririe Kugo negetha wendeke no nginya urunge wega no nginya wa mbere wihake maguta withambe othere nyamo ici thambio na ihakwa maguta asante no uroka ngikuoyaga tuthie cerehe tuthie tugakene maisha no maya ai miromo yaku iratata uki we mwendo waku gunia micamite asante kogo kisiti ngoma ti ngoma arafu kidogo hau githe to nginya gukora mundu mwethambu magego nduthikiririe no nginya korwe mutheru gutire kindu kiuru muno ta gukisi mundu ranunga magego Jehova yu atogukua Otuikaga teri andu ni mathere toru iromo ciracama uki kuguo ni theru iragicama uki niki nduthikiririe rurimi rwaku no ta iria ria uki hari ni kuguo ena ruo rurimi rwaku no ta nguo nduthikiririe rurimi rwaku no ta iria na uki hari ni koguo ri amenya ate ni ta iria na uki tondu hena gucuna kuna roho ya gucuna ne Biblia kana ibuku ria novo ni ugutwira we ni wathoma kijua pia utatuambia haya nduthikiririe nguo ciaku ire na mutarariko o ta wa Lebanon atiriri we mwendwa wakwa o we muhiki wakwa yes ohana o ta mugunda muirige atiriri mwendwa wakwa ohana o ta mugunda muirigire o ta mugunda mugitire ona tana githima kirige eke atiriri kuria mimera ikuraga wega ikuraga o ikahana o mugunda wa magongona iciaraga matunda mega muno haya gacoka gigatiriri maciara mega muno ona mimera iria yumaga udi icio nicio ciugo cia mwathani ungikiria huno ona tegutinda riri ungikiria huno gukorera na guturaga ucio ni mundu wariria mwendwa wake exactly koguo wa mbere wendo ni bibiliko
Wendo ni bibiriko. Ni bibiriko. Yes. Haya, nĩndaigua gwetwo horo wĩgiĩ gũthera. Yes. Nĩkĩo tũmathomere ibuku rĩa Ruthu 3. Tathoma. Mũhari wa 3. Wĩra waku nĩ gũtaũra. Asante. Haya. Thank you mũthomi. Thikĩrĩria thutha ũcio Naomi agĩkĩra Ruthu atĩrĩ. Mwarĩ wakwa. Mwarĩ. Nĩ wega ngũcarie mũthuri nĩgetha ũkorwo ũrĩ na mũciĩ waku we mwene. Nĩ wega ngũbangĩre koguo ti ũru gwethera mũndũ kĩndũ. Ti ũru. Ai atĩrĩrĩ. Boazi mũndũ ũcio mũrithanagia wĩra na ndungata ciake cia airĩtu rĩ nĩ wa nyũmba itũ. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Thikĩrĩria. Nĩ gũtarwo atarwo. Exactly. Hwaĩ-inĩ nĩguo egũkorwo akĩhũra mbarĩ kĩhuhũko-inĩ. Kiugo akĩrwo koguo rĩ gĩthambe. Mũtumia ũcio ũgwĩtwo Naomi arĩ na roho wa mũraika wĩtagwo Karo. Karo. Mũraika Karo. Mũraika Karo. Nĩwe ũbangaga wĩra. Nĩwe mũbangi wa wĩra. Thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na mũraika Karo. Akĩrwo atĩrĩrĩ. Koguo gĩthambe wega. Wa mbere. Nĩ harĩ ngũrani ya gwĩthamba na gwĩthamba wega. Exactly. Wĩthambe na wĩthambe mwega. Let me tell you, you attract what you are. You are right. You attract what you are. Ũngĩkorwo ũrekerania ta mũndũ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko, we wĩbange chomerea, ĩtũ mũndũ na tũtirĩ na thĩna nao. No harĩa Ruto rauga atĩrĩrĩ, mũndũ attractaga kĩrĩa rĩ. Angĩkorwo wĩ mũtheru ũkũgucĩrĩria andũ atheru. Ũkũgucĩrĩria andũ atheru. Angĩkorwo wĩ mũndũ ũreiga na gĩtĩo gĩake, ũkũgucĩrĩria andũ mena itĩo ciake. Wĩhe gĩtĩo na gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩno ta kwĩrũria. Wĩihũrie. Mũndũ wa Ngai rũria piũ. Ndũrona ta ũrĩa ũrĩrĩtie haha. Ũhana tarĩ we mwene mũkawa ũyũ. Hĩndĩ ĩyo no Amina kanitha. Nĩ wathiĩ mũno. You attract what you are. Koguo eroreri aitũ. Tondũ nĩ kũrĩ na andũ marenda kũ-date. Na nĩkĩo rĩrĩ. Yes. Andũ arĩa makoragwo gũkũ nĩ andũ akenu. Exactly. Tondũ gũkũ gũkoragwo kwĩna gĩkeno. Gũkũ nĩ kwa gĩkeno. Ona mũnabii ũcio ũrangũmire hĩndĩ ĩngĩ. We woka gũkũ ndũkaratha. Wethiĩ kũu ũkarathe kũu ũrathaga. Wenda ũkarathe uko. Unafanya nini hapa wewe? Ũreroragĩra kĩkuo. We nĩkĩ we ona wewe mwaganu mũno we. Nĩkĩ ũreroragĩra gũkũ. Nĩkĩ ũrekaga gũkũ. Na hĩndĩ ĩyo kwĩna kũndũ kũngĩthiaga ngahunjia. Na nderoragĩra. Njũria atĩrĩrĩ mũtumia tũronio kĩingata ngoma araregire gũkomenti nĩkĩ? Nĩ ũkuga nawe. Andũ methaga harĩa mũndũ ekũhĩtia. Nĩ mathiĩ na kũu ndirahĩtia. Aya koguo gĩthambe wega. Wĩhake maguta manungi wega. Koguo wa mbere principle ya attract mũndũ wendo nĩ gũthera. Watu wa Mungu pendeni maji. Haya wĩhake maguta manungi wega o ta marĩa tũrirwo harĩa mbere. Tumesonga pale. Kwa hivyo mambo ya kupaka Aramis. Wĩhake maguta manungi. Mambo ya kupaka Aramis kwanza tuweke kando. Aramis ni ĩrahũthĩrwo ũru nĩ anake. Kidogo na ni drona. Negeta no tungatonge. Let me tell you Goge. Nĩ tũkwenda tũrute andũ aitũ investing in yourself. Wĩende we mwene. Ona ũtaramba gũteithia andũ anyu. Tiga nao. Ona makuone magathi kũrĩ mũhĩrĩga ũtarĩ ho. Invest in yourself. Invest nguo-inĩ ciaku. Invest gĩkeno-inĩ gĩaku. Ona tũmaguta ũnungaga wega. Nĩ ũgatiga kũnunga mbũri mũndũ wa Ngai. Nunga wega tu. Na rĩu nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete, pokea neema ya kunuka vizuri. Katika jina la Yesu. Haya akĩrwo atĩrĩrĩ. Wĩhumbe nguo ciaku iria njega. Wĩhumbe nguo ciaku. Nĩ wega gũkorwo na tũkuo twega. Lazima. No nginya ũkorwo na nguo ya gũbanga wĩra. Rĩmwe nĩ njĩkĩraga kũrũria. Nĩ menyaga nĩ ndatanga andũ meciria. Rĩmwe no wĩkĩre thuti ya hoiti. Eni. Nĩ ngenda gũkuona na thuti ya hoiti na kĩratũ kĩa hoiti. Njũkĩte na gũkũ. Ndũkaroke nayo gũkũ. No reke tũgakuona. Nĩ ngagũbangĩra wĩra. Ũkanyona ũrigwo atĩrĩrĩ Jekune aumako. Jekune aumako. Yes. Ũcoke ũthiĩ kĩhuhĩro-inĩ kũrĩa arahũra mbarĩ na ndũkeyonyithania nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩrĩkia kũrĩa na kũnyua. That is called character. Warĩkia kwĩhumba, warĩkia kũinvest, have a character. Akerwo atĩrĩrĩ gĩa na mũtugo mũndũ wa Ngai. Agĩa hadabu. Ngũgĩ ona ndenda mũhiki to nginya ndĩmũgeithie na rĩa mbere na ndĩmwĩtie na mbara ndamune ndagũrũka. Aca. Take time. Panga wĩra. Ona mwasium. Mwonie tata rĩho. Na ndĩramenya hau nĩho ngoro yaku ĩgwĩte. Character
nĩ ya bata mũno tondũ mũndũ no ũhetũke nguo-inĩ ona tũmaraci ũkorwo nĩ ũranunga wega no ngeithi tu nĩko petha mbili nĩko na emergency na erwo atĩrĩrĩ nathi nginya rĩrĩa rĩrĩkia kũnyua aicoka kĩrwo atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩthiĩ gũkoma rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩthiĩ gũkoma rĩ ũrore wega handũ harĩa arakoma panga kazi vizuri ũrore wega harĩa arakoma rĩrĩa arĩhĩtwo nĩ toro rĩ ũthiĩ ũguũrie ukome maguru-inĩ make iyo ĩtagwo strategy ni strategy warĩkia gũthera gĩa na discipline uthere nunga wega ikira nguo njega iringaine na nĩ kwathi exactly haya warĩkia rĩ ucoke umenye rĩrĩ umenye harĩa rĩ discipline uthio behave wega character wabagia na discipline ugoka riu character o behave modesty tari uri ngugiri ni ndi mutungatiri ni ndi nguo ciakwa cio tungata no ndingiuka guku na kanju ungiuka utuhinga no ndi murituhire muno no ndi mutwikire ngoma no nginya njuke na undu wa mbere ati ona mwirori andro uguo akona hana umu kana riri ona kana uke hauge atiri we nguge na njuko na mapepo hapa toka hapana tari we nacio nyingi muno no ri ndingikuruta muthi gugweterera hindi iria ugoka njiro ngwira ni wewe ukania nguhure makobi baingi muno no riu thaici mundu wa ngai twaria mundu na ihinda riaguo igai gututanga haya no atiri nduthikirie na hindi arĩthiĩ gũkoma rĩ ũrore wega handũ harĩa arakoma exactly rĩa rĩhutwo rĩ toro rĩ ũguũrie ũkome magũrũ-inĩ make ero categorically magũrũ-inĩ nake rĩ nĩ gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka exactly mundu ucio aheo kid number 1 uthere uthambe ukue musafi na gwikira hau ni wekira no nunge wega ucio niguo ucio niwe mundu ucio arikia kuma ri auma njari number 1 akorwo na discipline hadafu ni mane gwete na mundu pio no nditiga kwenda kumuonia wage hadafu riu ugie na strategy how is my strategy na character menye yo na character wage discipline character wage discipline sokyo menye timing sokyo menye gotire kendo keboria thiri sokyo menye mathama magongona ufange na geithira irikari gikurino chinja uwa bado inapumua kumania na hureta kwa baba mutheru uretagwo kadadi tago kababa ithe witũ maũndũ-inĩ wa ithuĩ kanitha-inĩ witũ twĩtaraga bishofu atĩrĩrĩ ithe witũ maũndũ-inĩ wa Ngai rĩu ũretagwo ithe witũ maũndũ-inĩ wa gũkũ ithe witũ maũndũ-inĩ ma ciaga nĩkũbanga wĩra unapanga kazi vizuri because you attract what you are wenda go attract kĩndũ kĩna bata raise your bar onokorwo ndũrĩ na tũwĩna tũkuo twa mũtumba mwĩroreri witũ gũra bathi tumude fathi raise your bar when you raise your bar ndio go attract ando afata thini wa muturire waku tunasikizana vizuri ni hida ya moyo ti horo wako agotinda ukiunjira ngororete ni kieni undu wanga yuke huthira muri na roho akiri semina muthuri ndakuheto ndakuhera muri na roho Othemena mundu ukotaritha kariwe watumirwo kanina na ndimenye kariwe nderira wakwa oherera riu ri wiga atiriri mundu ni ekue wega because you will tarekende marone wega you will attract what you are koguo rora kiria we o attractaga wambe wicenjie we mwene mundu ambaga gwicenjia we mwene agacenjio appearance we dress to address we dress to address taru wenda na kuona ria wanathie micamani-inĩ ya kambuni ona nduri wekira o ikagira ta dikira rutina ndakora wekagira ta cifo mundu no eciria we no mwene kambuni
hĩndĩ ĩyo rĩ kinya atĩrĩ nĩ ruo but wa dress ũguo rĩ nĩ ũkũhota kwa dress mũndũ wĩna gĩtĩo mũtũrĩre-inĩ waku acoka ona ũrĩa wekĩra rĩ kĩrĩa kĩrauma gĩthima-inĩ gĩa kanua gaku no nginya ũrore andũ aingĩ mũno nĩ maingatĩte mũndũ na kiugo gĩtagwo the word of mouth kiugo gĩa kanua andũ aingĩ mũno nĩ maruzĩte chance makalose andũ a bata nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo tera andũ ũhoro wĩgiĩ kũrumanaga gũkũ online nĩ ũru mũno mũndũ wa Ngai nĩ weyumithia gĩtĩo nĩ wahũthĩra kanua gaku na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo koguo mũndũ ona na tondũ ndĩ mũndũrũme mũndũrũme ambaga kũmbwo nĩ mũhiki na appearance ũrĩa ahana akombwo nĩ mũhiki stage 2 na mĩario stage 3 gĩko cionana rĩ tukamenya kana nĩ tukaroka ho na gũgĩkinya atĩrĩ makĩonana ciana cia Ngai ũrandĩka Biblia ũngĩmĩandĩka atĩa ndakora ingĩmĩandĩka wega nĩ tũbatiĩ kũheo kanya magĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkĩonana andũ acio reke makene reke matungatanĩre makĩambĩrĩria na gĩkũrinũ magĩthiĩ ũguo Gĩisiraeli rĩrĩ rĩngĩ Sidonyo you attract what you are nigetha andũ matigecire tukaga ha kwagana tukaga kwarĩria ngoro cia andũ tukaga ha ku educate andũ na nikio twetagwo the Morio family to educate andũ a Morio na kũmahe hinya rũgamĩrĩra family ĩno harĩ ũrĩ exactly and very positive very positive na ona mũndũ wĩna negative mind mwĩre athi kwĩ social media kwĩna YouTube nyingĩ mũno cia rangi nĩ athiĩ na kũu ũguo nĩ athiĩ agĩthiaga kwenda na huko tutapatana mbinguni si kwa mama yako tutapatana huko kore ko bado angĩkũhũra hĩnjũru bũro we nĩ twanyiguithania you attract what you are Ngai arotũteithia to raise bar raise bar Ngai nĩ gũtũrehera andũ a gĩkĩro gitũ njũria atĩ nona kwĩna andũ mamisusaga Ngai makonithia atĩ makonithia andũ arĩa tiega aya nĩ ega nĩ kwĩna andũ tacio wa mbere rĩ umenye gĩthomo gitũ gĩa foundĩtwo ũguo ithuĩ tũtiageithanagia twekĩraga nguo cia white tũtiathiaga kũndũ na njiguaga mũtiekagĩra thuruarĩ we nĩ wotekĩraga Wao utajua nimetoka Kayole wewe. Nĩ twarĩ na maũndũ maingĩ mũno ithuĩ tuoĩ Ngai nĩ witũ na mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũkuru nĩ twametaga ndũrĩrĩ ta rĩu we ndũrĩrĩ na iruka na mĩario rĩu nĩ tondũ nĩ njaragia mĩrimũ ngĩnjĩta gĩtũĩ atĩ tondũ rĩu nĩ njĩragwo ndĩ mwaganu rĩ rĩu menye nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ rĩu nĩ mũngĩnjĩta kĩ rĩu tũngĩkũina rwĩmbo rũmwe rĩrĩa mũkona handũ harĩa hatheru nĩ hatonyo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthaĩtie hoi Ngai nĩ arũgame ndakaninanerio na wĩhia kwenda ndũthiĩ na kũu Ura kwa ingĩthi kũrĩa konde hĩndĩ ingĩrirwo kwenda ona niĩ mwene kwĩ makanitha itangĩthoma ona rĩu rĩu kidogo rĩu nĩ magũthiĩ ũguo kidogo mone Ngai witũ nĩ atũkĩire tondũ rĩu na ithuĩ andũ aingĩ maikĩtio na nja Ngai nĩ amatongirie njũria atĩrĩrĩ ingĩrwo thiĩ biũ ũngĩrwo thiĩ biũ we ndũrĩ mwagĩrĩru kũna no rĩu rĩ tondũ nĩ tũcoke Kristo okire nĩkĩ Kristo okire nĩgetha andũ othe moke gwake tondũ we kũingata mũndũ kwa Ngai wamũneana moko-inĩ ma caitani we na caitani mwĩ rũmwe You're right. You understanding? Gũtirĩ provision andũ othe moke kwa Ngai nĩwe na tereke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũnine ũmaraya thĩinĩ wa mũndũ gũtirĩ tondũ Jesũ rĩrĩa arĩ kuo no maraya marĩ okuo marĩ oho na ndamaninire so no nginya andũ makorwo na empathy yarĩrĩ tũkiranĩrĩriei kwa Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ ũyũ gũgathio atĩa na gũthiagwo no nĩwe ona atĩrĩrĩ I like what you are saying to Jesũ Kristo gũtuĩkaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ahakirwo maguta nĩ mũtumia ũrĩa mũmaraya nowe mandĩko maiga atĩ andũ maiganĩraga kwa nĩ mũndũ mwaganu in fact ndamũingatire ona mandĩko muga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio mũtumia ũcio arĩ mũka wa maraya koguo maraya nĩ arũme muka wa maraya nĩa nĩ arũme ta kĩu
na ndamuingatire umuthi ndiraguteithia taki umuthi njukira guguteithia no thina ni urorota gore katarithie It is not far from the truth. No Jesu ndamuingatire ni ngai wa andu othe ni ngai wa andu othe nikio akiuria mbura auragia kwa murogi akiuragia kwa mukristo na kwa mundu muhonoku stick to your lane, mind your own business. Waigwa ni ndiragutukira kirathimo wewe ondokea tu waigwa ni ndiragutukira kirathimo karibu sana ukanyumba ile hapa tuli na ukatugose ukatoruti urakigocwo ku asati ni tine ndiragocwo ku ni murorio wa Israeli na nie ni ndaugire riria ngatuika mutungatiri tondu ndiri ndiragituika wega no ndiragituika the process ni ya gutuika ngukwe macira itagacira kanitha-ini ni ndigacira cira wa muthuri wa kanitha ni ahirite muiritu ihu acio cio ti wakwa fata ni kana kugoke tukanengere mwathani igature na gakura ni ukuhota kumenya raini ciaku ni iriku ni nguhota kumenya raini ciakwa ni iriku ni ndingeingirira miturire ya andu ni ndakurire ni na andu ni tuthie kwa Ngai we Ngai ucio wona uguthie gwake we na tumia 10 ukatuthie ni yaku wona uguthie ore uguthie uka ni business yakwa na kumahunjiria mamenye na ikoro kiukiugitie kiramagarura ri we ukumagarura ona ni kigarurite view tonde ogaru Ndio thafarini there is no one who is perfect na ni ngwenda ndoya mamenye na nikio ndaugire akuriro ni mendete uhoro wa giko kia wendo toro na kire product no utari product wa giko kia imagine ona we oraia hau rika nigetha uciaro ni atia gwathire na no wikagoro exactly no wikagoro kai ungigika na we mwenyewe Kaweka undu wendete ndetweno muthuri kanga maundu we ni umendete ona haria wakingira department yakwa wana ndareka ndakura nginya urembemba no kayungigikana we mwene taruge atiriri tawe no kana nduri mugikuyu asa ndingikana ndi muthuri nikio raria exactly ndingikana ni ndi taruwe no kana taru no kana kura na kimurira nigetha we uciarwo ni kuona no kuona nirwo kimwiri ucio mundu ucio ni muhitia muno mundu ucio afatie kuingatwo hema-ini andu a Ngai to ndari na uma thiini wake na nikio onaga topic ingi makanitha-ini tene itiaragiririo kanitha itiaragiririo horo wa sex no gutiri mundu ta sexaga na nikio ciana citu cingirite gayism na nikio ciana citu cingirite gayism na lesbianism werie mwana waku ndakanoneke na mwana exactly moruraga na ire very true mwiri koneke na hiki mehingagira na rume nyumba exactly andu acio no kuhiwa marahiwa megugika atia meguthogotana kuu ki I tell you ate me ni nguruta wika karogo Ndio kwiruta ni nguruta soro hena kaundu ngugiwika gokona ka muthuri ucio ni arikira ndeto-ini muthuri ucio to kweyugithia mundu ucio ni ta mwito take nguri kaundu tondu we ri ni juni hetu uhoro wakwa kindu kimwe kia mbere andu mekani atiriri andu aria huria the ndau ri mangiona mundu oka guku no mekweria uku discourage na kim very true andu aria makwite marakwira ndi mundu hara atia ta herifoti yakwa rakuja ha uhoro waganu waku ni ungigire ona airetu aria ohirete mahu makirutaga ndigukinyerio ndeto ciao na riu ha uhoro wate gutire county utari mutumia riu uhoro waku ni muritu muno na nginya ngiro go advice ate we waku ugatiga wandika wiru ugacinwo ni tondu mathiko maku ni mako ajira rio banjui wega no riu ri tugugikate na bora ni agathie na mwana ni agathie ndayuma muicina murogi na kungikorwo andu aria mahetwo kiheo gia kuina matire mora mimero ni undu wa kuina twagikuria kinde kurutithia kiheo gia kuwira mundu wa Ngai andu kuigaga atiriri mundu ra mwagaru ri athira mbere kwagara iyo maandiko iria ndikiwa wewe ni kwa eka mundu ra muthingu ri athira mbere guthinga ithuire kituthinge ciana cia Ngai ithuire kituthinge kenie ndikerere guku thi tugugika atia Ngai na noguo gukihana andu memenyerere and let us live a real life. Yeah, right. Don't be fake. Don't fake. Ni njugaga, ni thiaga swimming pool, ni thiaga gwithambira, ni thiaga gukena ngugi. I have that me time. Ngoya mutumia wakwa na ciana tugathi momba tugaikara wiki kugu tutari iremba. Mukionanaga kemwele andu ingi muno maraikara maisha fake na ni uru muno
na hau niho kianjiriria kihiko nyingi guthira na kwaga mucamo because you are living a fake life. Mbona why should you live a fake life? Imagine mutiranirira mwiriguo no mwe kanitha-ini. What is that? Mugiku ati ni Kristo mureka ati tareke ngwire ngugi tondu andu no mahingicanaga ri nuona ni igi sense mundu fulani especially mutungatiri tutireiguithania nake ndingiambata platform ine iria ari. Me, I am a true person. Ni ige sense mundu tutiguithanitie nake ni andakaritie ni ndingikugeithia na guko gwakwa apana tondu ni ndi mundu wa ma na ni gukwendo ngugi andu mature mari andu ama wahitirio ni mundu mwire wahitirio ni mundu mwire na mundu wa Ngai ni wanjika uru ndunanjika kihoto wenda mundu mwire mundu wa Ngai kidogo ni hari na kaundu gukira oyage mbeca cia kwa Facebook ukanyonga nacio mundu wa Ngai wehitiria niki wagiko wakihuthira kiroho niki ona tikamo ukihũthĩrĩte kĩmwĩrĩ ũkĩgũkĩra kĩroho undi umehoja hivyo ni ukunina asa ni ukunina jigwa gya tiriri ndina hinya unyumite ndehoro kare kare motorokira turi ana gumuro era mundu njongire na ithuĩ tuko okaigwa Mũisiraeli ũcio nĩ mũndũ kaigwa Mũisiraeli ũcio ndarĩ ũndũ ndaikaire no ndakwĩra hena mundu wi handu Ngai ngugi kana reke we mwiroreri ukaigwa ndukiria ndi ndogire mundu woire mbica yaku anyokaga nayo ngigokera wigwe maundu mundu wa Ngai oka uya wibenge handu na ngwĩciria twĩragwo tukagĩra ũtukũ mahoya-inĩ ũka-interrupt maũndũ mau ndũngĩhota tũgĩkorwo tũrĩ anogu maũndũ mangĩ rĩu ningĩ ndũngĩhota no arĩa mahota gũkĩra tũkĩrage tukahoya ũkarenga raini icio tondũ no mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ aranyonga nawe ũtukũ biũ ngwĩraga atĩrĩrĩ ngũgĩ ta rĩu YouTube ĩno rĩ ya channel itũ rĩ ĩna andũ makĩria ma 300,000 ĩrorete 50 ĩrorete 350 subscribers na 54% no ma subscribe na please andu 54% ma subscribe uguo nikuo magi subscribe othe ri na andu 700 ha na ni mabatie ma subscribe ciana cia Ngai tutingikimukenia o uguo tu na nduragi subscribe we nduragituika wega nduragituika kihoto ni tukuhoya hagia na muraika uria ukugiria giko giki kiage kugacira wega ni tondu unafanya maneno nduratuika wega now I want to give you the reality here our channel has almost 350,000 andu aria we makuwi uria uhana uria uikaraga uria ukoragwo no we nduri wa mona nduri wa maigua na ringi ugakua utamoyo na ucio niguo thina uria munene wa uikara a public life na no ko tutikonana nao no gakirohoi yes ndwika no anyita na andu aria mangigukinyira ri ni mundu uria wigwa atiriri ngugire ke muthi ndimuikirie gacai ni very few people mundu uyu ni angenagia ndimutuikire kirathimo no muthi no njuge kungikorwo mangugi ana gukeria na ni njui ni agukenagia muthuri uyu ni tumugurira ikanga ni uria ndimuhinyiririku ndaikaire kaguteithie Mũisiraeli mũnogu guore ne ndorere uthikangu ando gatuika Mũisiraeli we ni ndorere iruka na miario na umenya ndorere na Israeli itiatunganaga riu ni ndirakiona riu Ngai witu ni agituikite wega okay atiru ni turatungana era experience unasikia ukiwa na Mũisiraeli andu ni mekwenda memenyerere na number I am an advocate of living a true life. You are right, don't be fake na ihinda ria gukena reke tukene haha no ngatwari horo wa Jesu Kristo ndirari na crusade sadi na ndiroraga nyungu tondu ku ni maundu mau makiroho na kanju na kino haha reke ciana cia Ngai na gwakinya ni kuria irio kari irio wakinya ne gutwara ciana thukuru gatwara please be a responsible person wakinya ne kuhe mutumia waku wendo he mutumia waku wendo tiga kuhithana kanitha tiga kuhithana ati utungato hapana hiyo ni kazi baya hiyo ni kazi baya watu waishi maisha ambayo ni ya ukweli if you love a person go and tell him or her I love you agwitikira sawa akurega itikira mundu negetha uhokire ba ekaga atia wa mbere uhoro ucio ndikuona ri wega twariririe tondu na ndakwira we ndungio hakiremba ndagita
ndagikia ngundi ciakwa rĩera-inĩ tũhũthũ ndakĩnogia nĩkĩ na maũndũ ma gũkũ thĩ ma gũthira nawe nginya mũtwe waku no ũrutĩirwo wĩra mũnene mũno nĩgetha wambe ũtherie guo thĩinĩ Ona kuga atiriri era Jesu Kristo eraga andu atiriri ithuĩ afarisaya ithuĩ mwarombĩrĩra igũrũ mũtherete rora thĩinĩ nĩ waganu mũtheri nĩ wanuma kĩremba gĩa tene na gĩa thaa ici kĩrĩa gĩtũraga nĩ mũndũ wĩna mwĩto wa kuoha kĩremba ndakurire kĩremba ti ũhonokio kĩremba is not Christian na nĩ iroho nĩ mũndũ oro wothe by the way nĩ iroho na kwĩna makomedian marahũthĩra nĩo marĩhũthagĩra ĩcaini yao nĩ marahũthĩra ĩcaini yao no nĩ kwenda kũmena nĩ matũhĩtagĩria gĩtiarĩ gĩa gwĩka comedy and what have you kĩremba nĩ kĩndũ kĩrĩhĩre thogora mũno na korwo andũ Ngai atũteithia niĩ nĩ hoyaga Ngai ngacokia purity ya religion ya mũkũrinũ nĩgetha andũ matigage gũthaka nĩ ndakaraga mũno na nĩkĩonaga rĩmwe nĩ njaragia ndakarĩte rĩrĩa ndona attack nĩ yarekererio mwena wa gĩkũrinũ nĩkĩ kĩremba kĩarĩ mwĩto let me tell you ngũgĩtikwenda twenda gũikara na iremba ici aca ndũngĩenda gũtũra ũritũhĩirwo nĩ kiro ndingĩenda gũtũra ndakwĩra mani kiro ĩno ĩmwe ũreciria na kwĩna riũa na kwĩna heho na imagine atĩ ũmenyana no kĩratũma ũmenyekane ũgĩthiĩ nginya ndũngĩingĩra rumu just imagine ũreciria ngona thĩna mũingĩ atĩa niĩ no thiĩ nyingĩre na nyume okay no kuo uma no niĩ ingĩgatua ai nĩ mũzigo nĩ karũgano koguo kĩremba nĩ mwĩto na ũngĩrora mũndũ wothe wĩna kĩremba Ngai akoragwo amwĩtĩire a certain assignment a certain assignment koguo mũndũ wothe ũtarĩ na mwĩto wa kĩremba mũndũ wohirwo kĩremba nĩ aciari ake mũndũ ũcio no arute tondũ ena kĩrĩkanĩro gĩa aciari no arute na gĩtikana mũtwĩkĩre thĩna na gĩtikana mũthũkĩre no mũndũ wothe wĩna mwĩto wa kĩremba ũcio angĩkĩruta kũgũrũka no mũhaka tondũ Ngai amwĩtĩte ahingie purpose ya ũndũ mũna na nĩkĩo amũheire kĩremba kĩu gũkũria na kĩũria kĩnene na kĩũria kĩega rwĩmbo rũrũ tũrainire rwa wendo rĩ nĩ andũ igana marũinaga andũ aingĩ okay niĩ ndĩrainire rwatuĩka different nĩkĩ tondũ we wĩ Mũisiraeli tondũ niĩ ndĩ Mũisiraeli na Ngai nĩarendete kuonia kĩrĩndĩ atĩrĩrĩ ona arotirĩ ndũkanathake nao ndugu icio nĩ igũtungate no ikuonie rũkũngũ no ikumbũrie mbĩri Ndawa kiuta mũrũ wa ithe witũ katoe mũciĩ mũrũ wa ithe witũ ukwarura ugora kĩo wa ndũrĩ igwa mũrũ wa ithe witũ wĩ thĩinĩ ũrĩona kĩremba kĩregeire kwanja rwĩ barbu cia mũciara tũmwe tũkorwo tũcobokete ũguo no kĩingĩre ũguo ciana we ũramenya ciambia kwĩyaria so andũ nĩ maikare mũtũrĩre real na mũtũrĩre real ũcio nĩguo ũtũmaga mũndũ agĩe thayũ mũndũ ũrĩa wĩ ngoro ya ma Ngai nĩ amũrathimaga niĩ no ngwĩre haha ndingĩingĩra tarĩu niĩ no ngwĩre kwĩna maũndũ itangĩhota gwĩka tondũ no ndĩrĩmenya no ndĩrĩhia nĩ ndĩyũĩ nĩ ũrĩ mĩgĩko yaku nĩ ndĩ mĩgĩko yakwa tondũ nĩ njũĩ my weaknesses niĩ nĩ njũĩ ndingĩtindio ũguo atĩ tũrĩ erĩ ningĩ rĩu aca nĩ ndũgũkagarũ tukuonana we tũgũkora nĩ kũnyitanire ndũkĩhũthĩra ũru mũno kũigua wĩiguĩte Mungu yetu irete bara twakinya hau rĩ andũ a kwenda kũhoerwo rĩ ũkai kanitha wabici mũthenya wa Wednesday kwĩna andũ aingĩ tũtingĩonana mũkawa-inĩ mũkawa nĩ ũgũkũrehe maũndũ mangĩ mũndũ nĩ emenye let us live a real life period you're right kengunde kanyamu ndandu biũ tũhe ũhoro thank you ndakena mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka asante once again nĩ twarĩrĩ you know sometimes mũtũrĩre ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno maritũhĩte very true no twĩhokire Ngai exactly tondũ mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro witũ kũrĩ Ngai nĩguo na mũndũ aikare akĩendaga Ngai very true no kĩhoyaga kwenda Ngai nĩkĩo kĩndũ gĩa bata mũno Ngai nĩwe kĩhumo gitũ na tũkĩhoyaga ndenda ũrĩkithie na rĩrĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra na we are living in times kwĩna andũ I'm not ku president appreciate kwĩna moritũ maingĩ no season ĩno nĩ nyonete andũ mena moritũ maingĩ nĩyo ma especially andũ arĩa maraikara gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya amwe matirĩ na mbeca nĩ kũritũhina nĩ kũnyitana na mwĩnja mũgatwĩkagĩria kĩndũ gũkũ nĩ kwaritũhire ta mere tu maũi tũtikaire so what is your message of hope to those people? My message of hope is this:
hena rwimbo ndainire na rwe YouTube-inĩ ya Apostle Ibua Kayole rugaga ati ona ingiona ta waikara Ngai no ugoka. You're right. Rwandĩkĩtwo Ngai no agoka rwe YouTube-inĩ yakwa. Ngai akihe uguri ucio ahete uguri ucio hindi ria ndageragira maundu maritu muno ngiona ta Ngai ariganirwo nini ngidoubt kana Ngai ni anjitite. There was time I was almost kuhinga kanitha kurituhite bara ni rituhire ngiona ta igikinya muthia ngigwa muragamba wa njira ona wona ta ndaikara no ngoka mundu wothe withigito-ini ya andu aria mari muoyo ta thomera koherethu kenda kaharifo to no wega tukiume guku na cigo cia Ngai nigetha riri kiugo kia Ngai no nikio hinya witu. Exactly. Na Ngai no akugocagwo hingo ciothe. Ngai no akugocagwo hingo ciothe. Na koherethu cigana? Koherethu kenda kaharifo mwari wa kana. Tarakanyone kaneho. Na uria ndora hau uguo. Good thoma. Na uria uri thiritu ya aria mari muoyo. Na uria wi thiritu ya aria mari muoyo. Ni akoragwo na kirigiriro. Ni akoragwo na kirigiriro. Amu ngui iri muoyo ri. Amu ngui iri muoyo ri. Ni njega gukira muruthi muku. Ni njega gukira muruthi muku. Ta cokera riu thome wina roho wa Ngai. Wina hadafu. Wina hadafu mundu wa Ngai. Ndegothoma. Ndegothoma riu. Tiri horo. Ndikaro athigithoma. Ndegothoma thoma. Thoma. Ni mwari wa kana. No uria uri thiritu na aria mari muoyo. Uria uri thiritu na aria mari muoyo. Ni akoragwo na kirigiriro. Ni akoragwo na kirigiriro. Amu ngui iri muoyo. Amu ngui iri muoyo. Ni njega. Ni njega gukira muruthi muku. Icio nicio ciugo iria ngugutiga nacio mwiroreri witu. Mundu uria wi thiritu-ini ya andu aria mari muoyo ni akoragwo na kirigiriro. Akoragwo na kirigiriro ni kigugi witu ni tondu Ngai angirikania nawe agutunyaga muoyo. Ngai angirikia mathabu maku guku angirikia bata waku guku undu uria ekaga agutunyaga muoyo. Koguo kungikorwo wina muoyo hena kirigiriro. Kirigiriro ni ki? Kirigiriro ni kio gitumaga mundu agie na gweterera ati I have a date with my destiny. Kirigiriro ni kio drive force ira itwaraga mundu nginya haria destiny yake iri. Kungikorwo Ngai ndakuragite ni uraturera we wi muoyo gukira muruthi kaba ngui e muoyo. Ngai endire kana mwandiki wa riandiko riu endire kurehe kindu kiria kinyararitwo muno thiini wa thi na nikio ngui. Na gicoka kiria gitugirie muno. Na gicoka akirehe kiria gitugirie muno na nikio muruthi. Agikiuga atiriri ni kaba ngui e muoyo gukira muruthi mukuo. Muruthi niguo the king of the jungle. No okuite ri gutire kindu ona kimwe kingituma gituike gya uteithio ona wi muruthi. Ona wi muruthi. No kagui gaitu ri no gagikuge. Okay, ti wendirera no ti wendirera tangui. Kagui gaitu ri no gakuge tondu ke muoyo. Ngai akenda kuonia worth ya kindu ki muoyo ona kikihinyiririku. And we leave you with a candle of hope. Mundu ni ahoragia tawa wa witikio, mundu ni ahoragia tawa wa gweterera, no ndukanahorie tawa wa kirigiriro. Hope. Haya, na ni kiugo giakwa kia umuthi niguo kimenyi. Ni wega ngwire iguoya, magui na maraya magakorwo nja ya itura. Cokera iguoya magui na maraya kurwaga gutuika urakiaria haha urarikiriria ukindoraga niki haha maraya urauga ati iguoya magui ugacoka ndora maraya. Utenda kwira mundu atiriri tiga guoya. Exactly. Ukahingiririo na magui na maraya tikihoto. Tikihoto. Tondu riu rikabokie maraya. Wakihingiririo he undu wikite. No ti ati ni uhingiririo utekete uguo. Very true. Mundu ungi support ministry ungimwira agukinyira na njira iriku? Mundu ungienda gu support ministry na ngienda kuonana nawe na kimwiri ti kimwiri
Mundu ngenda gukwareria, mundu ngenda gukinyira. Mundu ngenda kunjariria kana kunginyira kana go support ministry iria Ngai witu ahete. Unginginyana na namba eno 0713 111 062 0713 111 062. Ndio platform ini cia social media, Facebook page itago Apostle Ibua Kayole, TikTok channel itago Apostle Ibua Kayole, ona YouTube itago Apostle Ibu wa Kayole. Thank you. So let's support this man of God. Na muthie page ni yake, muthie TikTok, muthie kuria kungi guothe, mu support na njira ciothe nigetha tuike wa gukorwa gikura. Mbere yo tuhoire hena mwanake ndendo geithia haha etagwo Ian. Ukaha Ian ugeithie mutungatiri. Asante. Ian ni CEO wa kambuni. CEO ni mokagirwo. Ndo ngijukirira. Niki. Ian Vanessa sifiwe. Apostle Ibua Kayole is my name. Nice to meet you, sir. Asante. Good. Na ni mwanake na ni very single. Ukathutha kana ukaikare ha ikara. Niguthondekera wira wa kamuithirairi kamwe. Kamuithirairi kamwe. Kamuhoyagire. Ahote gutungata. Ahote gugitungata. No airetu muraiga gutire athuri uyu nake. No ni matuire riu nikimenda. Kana korwo we wahoya ri. No hena mundu hena mwanake ngi murata witu aturite single. Ature single ri. Arera mutungatiri murata wakwa muhoere. Era mutungatiri amuhoera akamuria ati mutungatiri athi kuhoya akoragia ati nu ucio rahoera. Kiuga ndirakihoera Ian. Ucio akire muthuri wa ndigwa. Ni undu wake. Tori uri airetu anendana na wana komanda uri amwe ni bakuire. Riu kuria matuine ni muthuri wa ndigwa. Naguko turaiga ni mwanake. Nditugwitia raini ya Ian. Riu tota guthi kuhoera Ian tugage ni single. Ni kunyitire. Mwathani akarigwa atiri nu ucio rahoera. Muthuri uyu urahoera u. Urahoera u we. Nitugwitia raini. Urahoera Ian. Ukuri Ian mafuku make maraki uko ne hikarite. Ona atumia yake amwe magikuite. Ai karire agete Ngai atari ho. Nitugwitia fairo ya Ian. Tutaitisa. Yako ona no kondo wabura uko besi ngore ba ria atumia ndigwa kana thuri andigwa. Ni kurito muno. Ukunja ni kurito muno. Yes. Ian tugeithie. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja. Hama ritwa njitagwo Ian Njo Muciri. Na ni murugamiriri munene wa Mavo Hill Safaris. Nyambe ndimucokerie ngatho muno ni undu wa support iria mukoretwo mugituhe. Na oho ngamuririkania muthie na mbere na gutuhe wira. Tariu ni twaproachite season ya December. Gukuririkania waje wika bookings tene niguo at least tuhote ubanga vacation yaku tene. Ne vaki na fakagira nduriri guthie ngendo. No wanjirire. Ngenda guthie Mombasa, ngenda guthie Dubai, ngenda guthie Masai Mara, ngenda guthie Nairobi, ngenda guthie Nanyuki, ngenda guthie Massachusetts, ngenda Maju. Tariu tariu CEO kagoni ekundu gwetagwo Zambia. Mundu ramufangire guthie Zambia ni uyu. Egufangira ku urenda guthie mukawa uri ugakoma aikorwo kahuthira ndege ta inywe Israeli muthia maguru no githie maguru. Nini Ngai nianganirie. Ni hakore ndakanirio. Mode of transport. Baba ndego thi maguru na ni thi maguru. Sa mundu mwetimbogo. Mundu mwetimbogo. Sa mundu mwetimbogo. No. Riu na transport irio guthie aikonda fatara tour guide. Ndugu fatara tour guide. We wira waku no gukuji present ukeji present. Safari yaku ithie wega. Au fangira. So December wenda andu mathie ku. December turatwara andu kundu ngurani. Kenya ni turatwara andu both north and south coast. Turatwara andu Masai Mara, Amboseli, Savo. Afurui manager ni turatwara andu nginya Dubai, Malaysia, Bali, Singapore, Cape Town, Vietnam, Thailand, kou guothe. Kana okuria guothe ungienda tugucerie, you can approach us. No tuhurire thimu namba 0718 840 063. Kana twandikire ndumiriri namba-ini iyo. Kana ucere ofisi-ini citũ kuria mucii munene wa Thika, Neema Plaza, first floor, room number 25. Na nitukuhota gubangira safari yaku uria ungienda. So thank you very much. Namba yake ya thimu hiyo tukwenda gucokeria ngatho ra metekirie guthi kuria Masai Mara. Twaria a good number of people na andu no marathi ku angi marathi kundu ngurani muisiraeli ni ngwenda tubangira gathabari kamwe nake.
akue mundu wake na nie ngue mundu wakwa. Very true. Ndi tukonanire na kuu uguo uria Ngai angituteithia. Asante. Nigetha maundu mothe makorwo me mega. So ithuĩ mutungatiri tukwenda tuhoere na tuthaithire Ngai muno. Yes. Tondu tukwenda kirathimo giake we are approaching December. Very true. Na ni tukwenda kwira Ngai ni wega ni tondu ugwa twanite hamwe na ithuĩ. Yes. Tukirikagiriria nigetha tukire na mwanake uyu agikihoerwo nigetha akigie na favor. Very true. No kimwire mutungatiri tuwa gwitanga hinya wake. Sokera. Ngwendeire gubanga wira. Ni undu guikara guku-ini guoko kore ori kuna neema inashuka pande yako. Ndae kuthira kiroho. Ni ateithio ni Ngai. Akibwire. Asante akihuthiria undu umwe. Akihuthiria undu umwe. So thank you very much. Mutungatiri gituhoere na tugucokia ngatho. Mwathani witu ni tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wa wega waku ona utugi wa ritwa riaku. We niwe uheaga andu othe muoyo no gikeno ugayagira andu aria we ukwenda. Ithuĩ na erori aitu Ngugi wa Karanja MCTV ni utugaire gikeno ritwa riaku Mwathani rokumio. Ni ngwenda kuhoera channel ino Mwathani ona erori aitu na athikiriria aitu itikira kumarathima na witikira kumeka wega. Nituthikagiririo rimwe ni andu matari na mwihoko Ngai wa matu-ini matwirorera magakena na magatheka. Twaguthaitha atiriri Mwathani gikeno gikiro twika ndawa urotwa mundu wothe uri hinguragira channel ino Mwathani akona gitumi gia gukena na gia kugia thayu thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ni ngwenda kuhoera andu aria Ngai wa matu-ini marutaga wira murugamiri witu munene Ngugi wa Karanja o hamwe na timu itu muthamaki uromarathima no uromeka wega thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Mehererie keha mehererie oru ni tondu wa kirikano giaku. Ni tukwenda kwaria Ngai wa matu-ini ni tondu wa kambuni iria sponsored TV no andu aria othe Ngai wa matu-ini metanitio na channel ino aria maheaga Ngugi wa Karanja brand ambassador na makamuhe mawira. Twaguthaitha atiriri Mwathani itikira guturathimira andu acio na ni tondu umuthi ni marugamirirwo ni Ian ni twaguthaitha witikira kurathima Ian na kambuni yake na aruti yake a wira thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Mwathani we niwe utumaga mundu agie na gwitikirika itikira kuhe Ian gwitikirika hamwe na kambuni yake thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Ni twamirathima twita ndungata ciaku. I decree and I declare I register in the systems of the realm. Mwathani uretikira kurathima wira uyu uretikira kurathima Ian Mwathani thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Kambuni iria ciothe ikoragwo represented thiini wa channel ino Mwathani witu urocirathima Mwathani witu uromeka wega. Ni kuri na andu amwe Mwathani twakite nyumba riu turorete ya CCA ya 65 twaguthaitha atiriri Mwathani aria othe marugamaga na wira uyu uretikira kumarathima ndukanetikire kwa gukagia thina marathimaga andu aria mena mathina. Jehova o mehererie mathina kwao thiini wa ritwa ria Yesu Kristo. Mehererie mauru matingihota gutungatira mena mathina itikira kumehereria mirimu itikira kumehereria mogwati rathima wira wa moko mao thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Na riu wega wa Mwathani witu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanio ya Roho Mutheru iroge ni thuna igwa ciothe tene na tene. Na riu kirathimo kia Ngai themwe ni hinya wothe kia Ngai Murio na kia Ngai Roho Mutheru kirotura kiriga iritu riu ona tene na tene. Naguo thayo wa Ngai urotangimenyekana uria utarie uroikaragia ngoro citu na gwiciria gwitu nakuo thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Mitha ni athira. Wi mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngugi wa Karanja ritwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma kũrĩa kwa Promito kũrĩa tũkwĩra no gũgwakĩra tũragwakĩra manyũmba ma mũthemba wothe. No ũmũthĩ nĩ njerete gũkũ gwa Terrain Africa mũgũnda-inĩ ũmwe wao rĩa njĩrĩgĩte gũcera mũgũnda-inĩ wao ndathiĩte kũndũ gwĩtagwo Miami Gardens na ngĩona mũgũnda mwega mũno. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kuonera customer ũmwe witũ wendaga gwakĩrwo kuo akĩnjĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda ũcio ũrĩa kũhana. Ũmũthĩ nĩ njerete mũgũnda-inĩ wao mwerũ mũno na ndirĩ ndagĩa na mweke wa gũcera rĩrĩa mararuguria mũgũnda ndĩ mũgũnda-inĩ ũretwo Liberty Gardens gũkũ mwena wa Matu handũ hakuhĩ mũno. Ndaumara harĩa rami-inĩ harĩa ndĩrorota nĩ ndĩrona nginyagia ngari ikĩhĩtũka ndoka ndahĩtũka ũguo kwa MCA mheshimiwa wa gũkũ ndoka ũguo na ti hanene gũkũ mena mũgũnda mwega mũno makĩria. Na tondũ wĩra ũrĩa mũnene andũ mangĩka nĩ wa gwakana na wa gũteithania na wa kwĩranĩra kĩndũ kĩega nĩ ngwenda kwĩrĩra mũndũ wĩriragĩria kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa atĩ haha hena mũgũnda mwega. Mũgũnda ũyũ nĩ flat, mũgũnda ũyũ wĩna maĩ marĩ haha o gũkũ kwa mheshimiwa na mũgũnda ũyũ wĩna red soil nĩ ũramĩona na ngĩmĩorota ũguo kwĩna red soil. Ũyũ nĩ mũgũnda mwega na nĩ mawĩrigĩte na mũgũnda ũyũ broti marendia o ta ũrĩa marendagia kũrĩa Miami Gardens
350 wona wekera deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda rĩa kũrĩha no makuhe mĩeri 3 na no makuhe mĩeri 6 angĩkorwo nĩ ũkũrĩha deposit ya ciringi 100 rĩ mũgũnda wa 350 rĩ nĩ ta kuuga atĩa watigia 250 nĩ ta kuga nĩ ta 50 ũrĩrĩhaga o pole pole na nĩ ngũcerete gũkũ tondũ rĩmwe rĩrĩa ndĩkũnogera wabici nĩ gũtinda ngĩrora kũrĩa BQ na drawings na structural na maũndũ macio mangĩ nĩ njũkaga kwenda kwĩyonera macoka makauga atĩrĩrĩ ũngĩgũra broti 4 marakũhe ĩmwe for free ũguo no wĩigĩre broti 5 nĩ ũndũ wa kũgũra 4 niĩ no nyende kũringĩrĩria especially andũ arĩa moĩ nĩ tũmeragĩra tũũndũ na customers aitũ a Promito angĩkorwo nĩ ũrenda kũigithia handũ niĩ nĩ ngũkĩte gũkũ ndũgũbatara kuona rĩngĩ nĩ ndona na nĩ kũndũ kwega please no consider gwĩka ũguo namba ciao nĩ makoragwo mekĩrĩte haha ũguo atĩ no ũhote kũrũthĩrĩria angĩkorwo nĩ ũretha kamũgũnda gakũhithia kĩndũ kana hihi handũ ũngĩiga nginyagia tũbũri tarũ niĩ nĩ ngwĩriragĩria ngona atĩ no nyende nginyagia kũigaga kĩndũ ta tũbũri ũgacoka ũgoka ũkoya kana ona kũndũ gũkũ develop kwa mwecimu nĩ haha thutha ndona mĩciĩ igana ũna mũgũnda ũyũ nĩ mũgũnda mwega na ngwĩciria nĩ macagũra andũ aya nĩ macagũra mĩgũnda mĩega mũno nĩgetha atĩ ndũkũbatara gũtinda ũgĩciria atĩ maũndũ maingĩ maĩ marĩ gũkũ na thitima kĩhingo gĩkĩ makĩte na materials kuma oro gũkũ koguo ũngĩkenda ũkadevelop baadaye ndũgathĩnĩka mũno angĩkorwo nĩ wendaga kĩrĩa twĩtaga up country kana kind of country homes then haha nĩ handũ ũngĩ consider hega mũno Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega asanteni sana